Nĩ homoka kũrĩ makĩria ma aikari 80,000 mbere ya mũhuro thutha wa thirikari nene kwambĩka tabarĩra ya mirioni 800 ya ũtambia wa maĩ, tabarĩra ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ ndemu ya Kamburu. Thengia ya gĩcigo gĩkĩ gũkorwo nĩkĩo kĩhumo kĩa ndemu 7 cia ũtambia wa thitima, bũrũri ũkĩgunĩka na megawati 600, atumia nĩ mekwaũrwo thabarĩ ndaya cia mĩtũngi irĩ ng'ong'o gwata ndigiri iria itũraga njĩra. Ikiwa ni wamama watapumzika kuteremka kwa mto. Ikiwa ni wazee watakuwa vizuri kwa kuoshewa nguo. Ikiwa ni watoto watapigwa na hiyo maji. Nyumbani ni kuchelewa kupeleka hiyo maji haraka. Jumali unaenda kushota maji ni mbali, unamaliza 1 hour na unaenda 1 hour na 1 hour kurudi. Sasa hiyo ndio shinda tulikuwa nayo kwa mboma zetu. Dorcas Kithaka mwikari wa gũkũ arauga andũ kĩhĩri nĩ makuĩte, ona angĩ makagurara magĩetha maĩ njũĩ-inĩ cia athi, ona ndemu-inĩ ici iria ikoragwo na ing'ang'i ona nguo ndĩani. Hii mradi pia kwa hizo hippopotamus ilikuwa shinda kwa kwetu tukienda kushota maji, juu ni lazima tu ukae hapo ndio unjue aziko ndio uendelee na kushota maji. Afitha mũtabania wa tabarĩra ĩno Mwaniki Nyaga augĩte ceceni ya kũgacĩrithia maĩ maya na ndawa nĩ harĩrĩrie na rĩu kĩrĩa gĩtigaire no kwarĩra mĩberethi ya ũtambia wa maĩ. The water will be available at that 800 million. So the number of home sales that are supposed to benefit is about 1,600, sorry, because we are targeting to Mavuria is about 45,000 people, Betty is around 35,000, so that brings us to about 80,000 people. Tabarĩra ĩno nĩ kũnina kaimana ngahiha ona mogwati marĩa makoretwo ho maũgayani wa maĩ gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka. Huu mradi uko na pesa ya kuendeleza mpaka ukamilike, so tunaomba kwamba serikali iendelee kufadhili kwa sababu ikikuwa suffocated in terms of financing hapo iko na shida, lakini tumeona serikali iko na determination ya kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika wote. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.